mundu uria ukunyarirwo kirimaini mundu uria ukunyarirwo kirimaini ni andu aya mariri maria waiga turi na mawakiri mari ukuga yeyeyeya ukwaririria kiamuri matongoria tuge nitegwa njiru na marathondeka group ya Kenya Jurist ona ni ndimumemba wayo na nikio mwatuonire haha Murang'a riria amaitu manyitirwo na magitwo mugiki mari guku kuri uri guku umuthi ndiretwo mena igongona handu turanyite iwatugia na manyitirwo mweri 31 Dithemba mukurwaini wa Nyagathanga makihoya Ngai makirwo aya ni mugiki macemanitie haha kubanga guthie kuria nyumba ciene maraigwo gorithi mweri mugima ndegwa njiru kive mungai na ithuĩ tũrĩ kuo ona mathakarua nĩ ithuĩ tũrokire tũrarũgamĩra atumia acio hatarĩ kũrĩhia nginya andũ acio marateithio na marauma na thirikari ikĩrĩria imũmenye twaugĩrĩria nĩ magũkira ciokerio acirithania a Mũrang'a makĩrweherai marehire andũ a kuma wabici ya DPP Nairobi tondũ nĩ monire nĩ gwathũ twanyitana gũtiĩ kĩrĩma tũtangĩte twanyitana gũtirĩ rũĩ tũtangĩrĩiga na twanyitana tũthaithĩtio nĩ Ngai ona munĩko ũyũ ũkĩte wa thĩna tondũ ũyũ nĩ munĩko wa thĩna nĩ tũkũũtiia ciugo ciugo igĩrĩ tũthiĩ na mbere atĩ baba ndũigate gĩtumia gĩkĩ baba ndũigate gĩtumia Ruto areka mawatho ni arathondeka nĩguo kana tiguo
yurite ore gache gwarania ai korania nende kwali uru ayurite akirima ni oke kondu kuriku ni oke kondu kuriku tadai mumuri atiriri urato nyitithania ututwareku arato nyitithania atutwareku inywe ni moko nyitithia ni mutware kura turauma ni moko tikira usoka kwa urenge ivyo turauga atiriri the unity that we are speaking about is a unity against oppression of the common man. No more okutokete ko demonstrate. Kana tokete ko dramatize. Atebe ko nitwe kiliata. Atebe ko nitwe kiliata. Ogumuralia guko andu ale yobino ogumuralia no gukora twikire rimuru ona witukire nyagano ogumuranga kana tebuo. Ni murona nyumba cia gikuyu no cirathi na mbere na kumumorwa. Mutige sirira mumurona jira ubia kawaida. Age kuyo ni mumarende kama ume kundu kou. Nige za magi uka wikira bonded limitation and magizo ya mbagizo wame kabibaka. Androi tu matika kura na yobi yereku. Ni mungu wati kira mauruasio. Ni mungu wati kira mauruasio ndo itu. Zama we are the people. Yeah.